Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria mũrathi Ezekieli 12 kamuhari kemwe nginyaga 12. Mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ũtũranagia na andũ mbũramatũ, andũ marĩ na maitho na mationaga, na marĩ na matũ na matiguaga, nĩ tondũ nĩ rũrĩrĩ rwa andũ aremi. Mũrũ wa mũndũ, oha mĩrigo yaku o ta mũndũ ũrathama, na wambĩrĩrie rũgendo gũtanatuka andũ magĩkuonaga. Reke andũ makuone ũgĩthama ume mũciĩ ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ, no gũkorwo andũ acio nĩ mekũmenya ona marĩ aremi. Oha mĩrigo o ta mũndũ ũrathama, mathaa ma mũthenya o magĩkuonaga. Umagare ũkuĩte mĩrigo yaku o ta mũndũ ũroimagara ore mathaa ma kĩhwaĩ-inĩ. Reke makuone ũkiumagara. Tũrĩkia mwanya rũthingo-inĩ umĩre ho o magĩkuonaga. Reke andũ acio makuone ũkuĩte mĩrigo yaku na ciande, umagare gũgĩthiĩ kũgĩa mairia. Wĩhumbĩte maitho nĩguo ndũkone kũrĩa ũrathiĩra, nĩ gũkorwo nĩ ngũtuĩte rũũri harĩ nyũmba ya Isiraeli. Niĩ na niĩ ngĩka o ũrĩa nderĩtwo, ngĩkĩoha mĩrigo mathaa ma mũthenya o ta mũndũ ũreharĩria kũũra, na gũgĩthiĩ kũgĩa mairia, ngĩtũrĩkia rũthingo na moko makwa, ngiumĩra ho nguĩte mĩrigo yakwa na ciande, o andũ othe meindoreire. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na gatuma. Rũciinĩ rũrũ rũngĩ Mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, githĩ andũ a Isiraeli o andũ acio aremi matirakũũririe atĩrĩ, nĩ atĩa ũreka rĩu? Kĩmeere atĩrĩ, Mwathani Ngai aroiga atĩ, ĩyo nĩ ndũmĩrĩri harĩ mũnene wa Jerusalemu na harĩ andũ othe a Isiraeli arĩa matũũraga kuo. Nĩ rũũri harĩ inyuĩ. O ũguo ndĩrekire noguo magekwo. Magatahwo matwarwo bũrũri mũgeni marĩ ngombo. Mũnene ũrĩa wathanaga agakuua indo ciake na ciande kũrĩ nduma, orĩre mwanya-inĩ ũrĩa magakorwo matũrĩkĩtie rũthingo-inĩ. Agathiĩ ehumbĩte maitho ndakona kũrĩa aratuĩkanĩria. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ndũkanariganĩrwo nĩ mawĩra ma Ngai. Ndũkanariganĩrwo nĩ mawĩra ma Ngai. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ kũgeria mamũgeragia, ona kũng'athia makamũng'athĩria. Makĩaga gũtũũra marũmĩtie mawĩra marĩa make, magĩcoka na thutha makĩmũgarũka o ta maithe mao. Nĩ kwera merire o ta ũta ũrĩa ũhĩtithanagia. Icokia, ndũkanariganĩrwo nĩ mawĩra ma Ngai. Amu nĩ mamũthirĩkagia nĩ kũgĩa na matuĩro mao, maigongona matĩri-inĩ ma kũndũ gũtũũgĩru, na magĩtũma aigue ũiru nĩ ũndũ wa mĩhianano yao ya gwacũhio. Ũhoro ũcio Ngai nĩ aũiguire agĩgĩtũkũya, agĩthamba Isiraeli o gwĩthamba. Icokia, ndũkanariganĩrwo nĩ mawĩra ma Ngai. Akĩneana kĩrĩa kĩo hinya wake gĩtahwo, o kĩu kĩo igema rĩake agĩkĩneana moko-inĩ ma mũmaitha. Agĩkĩnenganĩra kĩrĩndĩ gĩake harĩ rũhiũ rwa njora, igai rĩu rĩake akĩrĩtũkũĩra. Icokia, ndũkanariganĩrwo nĩ mawĩra ma Ngai. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nĩ ũndũ wa kwenda gwaku, ngaĩra ũtũũro waku na nĩ ngahingagia ũrĩa wendete. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 18:21 nginya 19:1. Nake Petero agĩthiĩ kwĩ Yesu akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, mũrũ wa awa angĩhĩtĩria maita maigana ngĩmuohagĩra? Nĩ maita 7? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, aca, ti maita 7, nĩ maita 70 maita 7. Nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũthamaki wendaga gũtuĩria mathirĩ make marĩa ndungata ciake ciarĩ namo.
no hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gwĩka ũguo, nĩ areheirwo ndungata ĩmwe yake yarĩ na thirĩ wa taranda 10,000. Tondũ ndĩngĩahotire gũcirĩha, mũthamaki agĩathana yendio ta ngombo, hamwe na mũtumia wayo na ciana ciayo na indo ciayo ciothe, nĩgetha thirĩ ũrĩhĩke. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩturia ndu, ĩkĩmũthaitha ĩkiuga atĩrĩ, Mwathani, ngirĩrĩria na nĩngũkũrĩha mbeca ciaku ciothe. Nake mũthamaki akĩmĩiguĩra tha, akĩmĩrekera thirĩ, akĩmĩĩtĩkĩria ĩthiĩ. No ndungata ĩyo ĩkiuma kũu kwa mũthamaki, ĩgĩcemania na ndungata ĩngĩ yarĩ na thirĩ wayo wa mbeca nini. Ĩkĩmĩnyita mũmero, ĩkĩmĩĩra atĩrĩ, rĩha thirĩ wakwa. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩturia ndu ĩkĩmũthaitha atĩrĩ, ngirĩrĩria na nĩngũkũrĩha. No yo ĩkĩrega, ĩgĩthiĩ ĩkĩmĩikithia njera kinya ĩkahota kũmĩrĩha thirĩ. Nacio ndungata iria ingĩ ciona ũguo ikĩrakara mũno, igĩthiĩ kũrĩ mũthamaki, ikĩmũhe ũhoro ũcio wothe. Nake mũthamaki agĩĩta ndungata ĩyo arekeire thirĩ, akĩmĩĩra atĩrĩ, we ndungata ĩno njaganu, ngũrekeire thirĩ ũcio wothe nĩ ũndũ nĩ ũthaithire. We nawe nĩ ũkwagĩrĩirwo nĩ kũiguĩra tha ndungata ĩyo mũrutaga wĩra nayo, o ta ũrĩa niĩ ngũiguĩrĩire tha. Tondũ wa marakara, mũthamaki agĩikithia ndungata ĩyo njera kinya ĩkarĩha thirĩ wayo. Nake Yesu akĩrĩkia akĩmeera atĩrĩ, ũguo noguo Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ akamwĩka inyuothe, mũngĩaga kuohera ariũ a ithe wanyu kuma ngoro-inĩ cianyu. Yesu arĩkia kũmeera maũndũ macio, akiuma Galili, agĩthiĩ bũrũri wa Judea, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Jordan. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Twaigua o rĩngĩ ũhoro wa kuohanĩra na kũrekanĩra, na maita marĩa twagĩrĩirwo nĩ kuohera arĩa matũhĩtagĩria. Petero eciragia atĩ maita 7 nĩ maingĩ mũno ũkĩohera mũndũ ũmwe. Twamenya nĩ kũrĩ andũ matahotaga kuohanĩra ona rita rĩmwe, tiga macio 7. Gĩthimi kĩrĩa Yesu aheana ti gĩa gũtara maita nĩ maigana ma kuohanĩra, no nĩ mũndũ ecokere atĩ onake nĩ ahĩtagia na no ende kuoherwo, na makĩria kuoherwo nĩ Ngai rĩrĩa twamũhĩtĩria. Ngerekano ĩyo Yesu aheana ĩratwĩra Ngai ahana mũthamaki ũcio, na ithuĩ twarĩ na thirĩ wake. Na tondũ nĩ atũrekeire thirĩ kũgerera gũkua kwa Yesu mũtharaba-inĩ, na ndatarire thogora, ona ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrekanĩra tũtegũtara nĩ maita maigana. Na tondũ Ngai nĩ atũkiragĩrĩria na agatuohera, twagĩrĩirwo nĩ kuohanĩra ona ithuĩ. Tondũ angĩkorwo tũtikuohera aruna aitũ, thamiri itũ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtũcuka rĩrĩa tũkũhoya Ngai atuohere mawĩhia maitũ, o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie. Mũrata wakwa, ũhoti wa kuohanĩra nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Kwa ũguo, ũngĩenda kũgĩa na thayũ wa ngoro na ũhũthĩrwo nĩ mũtũũrĩre waku, ta hoya Ngai akũhe ngoro ya kuohanĩra.
na makĩria kuohera arĩa matihangĩtie ngoro o ĩyo hĩndĩ ĩrĩa mekwaria mĩario mĩũru kana mageka ciĩko njũru. Nĩtũhoe. Mwathani Ngai witũ, tũtingĩhota gũkũrĩha wega na irathimo ciaku kũrĩ ithuĩ, no twakũhoya ũtũhe ngoro ta ya mũrũguo Yesu, ngoro ya wendo, ngoro ya kũiguanĩra tha, na ngoro ya kuohanĩra. Tũteithie kũhanana nawe. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.